Mĩhang'o ya kwaramia barabara ya Sagana gũthiĩ Samson Corner nĩ hĩndĩ yakĩrĩirie. No ona thengia wa rũkũngũ rũrĩa tũragita tũtũ tũrombũra, mĩhang'o ĩno nĩ ĩcanjamũrĩte aikari a Kĩmĩca, imwe cia icigo iria barabara-inĩ ĩno ĩhĩtũkĩire, arĩa marauga matũire metereire rĩrĩa ĩgathondekwo. Nĩ gĩkeno kĩnene twĩnakĩo ta aikari a taũni ĩno ĩtagwo Kĩmĩca, nĩ tondũ wa barabara ĩno ya kuma Sagana gũthiĩ o Samson kuona nĩ yambĩrĩirio gũthondekwo, nĩ ĩraramio. Rĩu niĩ rĩrĩa ndĩronire tũragita tũtũ nĩruge Mwathani agocwe, tondũ ũroire gĩtĩ kĩu agerirwo kũthurwo, ũramenya ũrĩa andũ maragiĩka akamathondekera. Twarutirie mũrũrũngano wa Thagana tũthiĩte ya Kutusi, tũthiĩte gũkora mũndũ egwĩtwo Ndathi, na Ndathi agĩtwĩra tũtikathi ya Kutusi, tuthiaga Nairobi tondũ nĩkuo barabara ĩno nĩ ya national government. Rĩu ũndũ ũrĩa tũrenda kwamba gwĩka nĩ gũcokia ngatho, nĩ tondũ bau tũkinyĩte tondũ tũngĩkathĩra thirikari itũ na tũkĩruta magoti nĩ tũrona kwĩna wĩra ũrarutwo. Hamwe na gũkorwo ĩrĩ ngunderu, barabara ĩno ĩrarĩ na marima maingĩ, maũndũ marĩa aikari aya marauga macangĩire harĩ mĩtino gũkorwo ĩkĩoneka mahinda kwa mahinda. Nĩ ĩkoretwo ĩkĩgĩa na accident nĩ tondũ ĩrarĩ njeke such that nginya ngari ikĩhĩtũkana nĩ irahĩngana. Ngari yako nĩ irima ĩkora mwerekera, ĩgakora aikari aitũ o kũrĩa tũrĩ tũganda-inĩ, ĩgokona kũrĩ na andũ makuĩrĩire aba, kũrĩ na andũ makuĩrĩire mĩnanda ĩrĩ, kũrĩ na andũ makuĩrĩire Kagio. Aikari aya a Kĩmĩca ningĩ no marehoka wona barabara ĩno yarĩka, tondũ mĩthiĩre ĩkũgacĩria nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgacĩria mĩtũrĩre yao. Yaramwo nĩ tũkũgĩa na mĩikarĩre mĩega, ona mũikarĩte mũno bikibiki barabara rĩu mũtingĩgĩa na maũndũ ma gwĩtigĩra. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratwarithio nĩ rũhonge rwĩgiĩ barabara rwa KERA ĩratanywo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 700. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.